Ni muthenya wa umuthi gwiraga guko tokaga tukanyitanira tugathori maige kana shege watho hari miturire iria mundu na uria ungi abati gukorwo ageikarania ririkana hindi ciothe na ukorwo ukinyitanira na ithu kuria mwena wa Facebook ni @Muthingi TV na mwena wa YouTube ni @Muthingi TV na ni mutafania waku hindi ciothe njitikaga wa erimu wa kimani na muthenya wa umuthi tukuhaririirie tafari ya mwanya muno makiria amune tafarira ehutete gicunje kia makiria ma 50 kia andu aria magikaraga guku bũrũri-inĩ wa Kenya amuturariria ihoto cia mukombori na mukomborithania muthenya wa muthindi na wakiri uria ngomba ngumuhe kamweke abe agitugeithie kamwira tungirite hari ndereti itu ya muthi. Karibu sana wakiri. Thank you. Mwiroreri witu karibu sana. Amaritwa makwa njitagwo Bidan Mwangi wa Njeri. Ndi wakiri ndutaga wira na kambuni etagwo Bidan Njeri and Company Advocates iria koragwo haria Uniafric House, second floor, room 235. Ikarathi tuthome. Haya wakiri Bidan muthenya wa mothe tugukorwo tukiariria ihoto cia mukombori na mukomborithania na njira yake watho mukombori no kana na mukomborithania no na gatagati ka aya eri ni uriku. Mukombori etagwo tenant na mukomborithia niwe landlord. Landlord niwe mwene nyumba yo raikara na wewe ukomborete kou niwe tenant. Haya hena kindu twitaga ni kuri lease na ni kuri gukombora gitiguo na ningi hau ngurani ni iriku. Na gikuyu lease na kurent no gukombora ni undu umwe no utiganu ni ati lease ni ukoraga ringi ni ihinda inene ni ukuona miaka 10 miaka 50 99 no rent ni ukuoya nginya gataga mieri 2 mieri 3 yani lease ni long term rent ni short term no gikuyu giothe ni gukombora. Haya ni hari ni toyhoro wa manyumba migunda hihi hari gukombora hari haha lease na ino igere ni hari niki kilizagwo na niki gikomborithagio migunda niki kirentagwo migunda ni leasagwo no na nyumba angikone ya long term na muno ringi kone ya biashara no ukulease utiganu uria ri wingiuga munene ni ati specifically lease ni ugaga ni miaka 10 miaka 99 no kurentire ndukuheana specific tondu no umetige oro uguo wikare kou nginya riria ringi ukagia gwaku kana riria mukahitania. Haya wakiriro ni twamenya mukombori no na mukomborithania no hihi no twende kumenya ni hari ihoto iria ikoragwo ta specific cia uria urakomborithio kana tenant ihoto cia tenant. Tenant riu niwe mukombori hindi iria tenant okago akombora nyumba yaku na wetikira kumukomborithia he maundu maria automatically mokaga na gukonu wa mukomborithia. Wa mbere nyumba yo no nginya ikoni iraikarika. Guikarika ni kuga ati ugwa meingira akora kwina tap ni iraruta wira sinki isawa nyumba yo ni hakerangi na ni njiraga andu aingi rimwe na rimwe riri uraingira nyumba ugakonaga checklist nigetha ukona tap ici ci sawa ukamaki sinki ci sawa ukamaki nyumba no ni hakerangi ukamaki nigetha riria ugatua kuma ri ni ugakona kora mwingi ya kurora kana indo icio o uria acikorire no guaire. Number 2 wekuya nyumba yo ri wagireire guikara kou uteguthumbũrwo ni mugukomborithia. Waingira na kuringana na terms iria mwaiguithania nyumba yo riu ni yaku kumania na hindi yo nginya riria ukauma. Ona gutuika kungikona maundu marenda gwikwo thiini wa nyumba yo ta repairs ringi kana kindu landlord mugukomborithia arenda kurora ni agukwira ni ndirenda guka kuona kina na kina no njuke Jumatano ni ngakorwo kuo uka no nawe we mukomborithio ri akwira uguo ndwagireire ati kurega for the sake of ati uge ihi riu ino nyumba ni yakwa tugaga ati that permission should not be
unnecessarily denied. Uguo ri ndukamugirie guka hatari gitumi. Bado wikarite kuu ni wira wa mugukomborithia kuonania ati nyumba yo wikarite ni secure. Wena responsibility ya gwikira padlock yaku na ki no the whole building landlord niwe wageire kumenya handu hau aikarite hena the basic security ati mundu ndangĩũkorwo na kuu okay kana afuje. Icio riu ni cia mukombori. Ni cia mukombori. Na twarĩrĩria muno hari nyumba iria andu maraikara hari migunda kaingĩ aria malizaga migunda. Ota nyumba kana ona migunda ri uheagwo quiet possession. Uthie kuu weke uria urenda na mugunda uguo. For example ndakombora mugunda nime ng'ombe cia iria na twarikanira ni nguka njake kiugo kia ng'ombe iria agire kuu. Ni wageire gwitikirio gwika uguo utekurio kiuria no ndugeke undu mugaru wa watho kuu. Ito no kiambie gukuria nyamu ingi gananie no ndocio na ndungikira agreement ini kindu ki mugaru wa watho. Haya kuwa icio riu ni hari mukombori hari mukomborithania ena haki ire kuhari tondu indo icio ni ciake at the end of the day we no gukuhe akuhe kana muradikanira agreement we ena kihoto kiriku hari indo ici iria arakune uhuthire. Kihoto kia mbere he mukomborithia ni kuya rent. Na mukombori nduri na reason yo yothe ya kurega kuriha rent. Koguo oko mwaiguithanio mwisho wa mweri 5 make sure mukomborithia no amunengera rent yake. Kiu ni kihoto giake kia mbere na ndungikieheria. Number 2 otoguo twauga ukorwo na ka inventory ukiingira atika indo uria ihana ukiuma nyumba iyo wagireire gucokeria mugukomborithia oguo yari riu tiga the normal way and tear itota riu no amenya oko waingirire nyumba iyo ininete miaka iri ume na 10 ri ndungihota gucokia miaka iyo no oko ni uthukitie mukombori ena rutha rwa either agwite wethe food waku uthondeke kana arehe food wake eke assessment athondeke agakurenga deposit ini na ndwagireire ni kugiria access nigetha eke maundu mau na nikio utanauma nyumba ni wagireire kumuhe notice nigetha onake bange amenye niki gikuo kagwe kindu githuku mumenye uria giguthondekwo niguo umucokerie nyumba iyo toria kunete. Kaingĩ notithi ino ya guthama kana kuma kwe tenants ifati gukorwo hari gicunjĩ kia how many days tuge? Basically uria guthiaga ni riri angiko urihaga rent thutha wa thiku 30 no uheane notice ya thiku 30 no angikorwo agreement ini yanyu mukiingira ni mweranite notice area wagiire kuheana iyo niyo wagiire kuheana no nie ni njiraga tenants na landlord matigakigwe watho ugite ungienda guthama uhe landlord notice ya mweri umwe riu ndirauga oko murihaga rent na mweri umwe tuge thiku 30 no niguthiaga undu ukaheana notice ya thiku icio 30 ugacoka goka kiundu ukaremwo ni guthama kumania na hau watho ugite we tenant ungihe landlord notice tuge ya thiku 30 umuthi ni mweri 20 tuge ukauma mweri 20 wetatu wage kuma hindi iyo rent yokaga double kwambia hau no andu aingi matiui no cio niguo watho koguo riu kuma mweri wena okora arihaga 50 riu rihaga 100 o muri nginya riria okauma riu ni ta wacenjia terms cia engagement no andu aingi matiui riu nikio ndirauga landlord matikaigue nigetha matiga no kiu nikio kihoto kiao ucio niguo watho na nikina ni urathama no rakimatigira nyumba hau tondu we ni wamahete notice wagirire kuma hindi iyo koguo riria waikara ri ni wama inconvenience ni mangirehete mundu ungi kana mageka undu ungi na nyumba iyo kaingĩ na kaingĩ wakiri nyonaga undu uria tugianagira muno ni horo wegi deposit kaingĩ kuri aria mugaga thutha tuge waheana notice na ugithama warora kuri uraikaraga
thitimore wakorire niguo watiga rangi esa tuge ndunekara gwa kahinda kanene aingĩ nĩ mendaga gũcokerio in hand no na ũkaro ĩno nĩyo ũgacokerio kana angĩ makauga mweri ũngĩ ũgaikara burĩ ndũkarĩhe rĩu nginya ũgagĩthama nake ũrĩa ũkonete nyũmba wagoka akarora akona he handũ hathũkĩte na tuge ona kaingĩ hatikinyĩte thogora ũcio wa deposit kuo rĩu makambia ngũrani ciao hau deposit kĩwatho nĩ harĩ ũndũ ũmentionĩte ũndũ wa deposit harĩ marĩhi maya ma nyũmba deposit ĩyata ta kĩndũ tũngĩta security cost to tuge ũraingĩra nyũmba ya 20,000 ũkwĩrwo ũrute 40,000 ngiri ici 20,000 rĩ nĩ cia kũrũgamĩrĩra wathugĩte ĩgakorwo i double kũringanaga rĩ agreement yanyu no nĩ rightfully ũrĩhe deposit nĩ wagĩrĩire kũrĩha ĩta kĩndũ gĩtagwo security for cost tona wanaigua na andũ maumaga ũtukũ magatigĩra landlord nyũmba rĩu deposit yagĩrĩire gũkorwo ũũ wona warĩha rĩ nĩ ya kũrũgamĩrĩra ũndũ ũrĩa ũngĩkĩka wĩ nyũmba-inĩ ĩyo mũthenya ũrĩa ũkahe landlord notice ũmwĩre nĩrenda gũthama nĩ agĩrĩire kwambia gwĩciria ũrĩa agagũcokeria deposit ĩyo no deposit ĩyo rĩ ndĩgacoka o ũrĩa yarĩ egũka arore kana kwĩna indo thũku kana kila kĩndũ gĩsawa akwĩre atĩrĩrĩ nyũmba ĩno rĩ kĩna rĩ nĩ gĩthũku wĩna mũndũ ũngĩũka athondeke ũmũrĩhe deposit yaku ĩcoke o ũrĩa yarĩ kana kwĩna landlord wenyewe mendaga gwĩthondekera mena andũ ao to no ũkorwo wĩkĩrĩte mũrango wa mahogany mũndũ nĩ athũkĩtie arenda gũgwĩkĩrĩra wa cida koguo wĩna mũndũ waku specifically ũrĩa egũka athondeke athondeka rĩ weta tenant no uthure kũmũrĩha we mwenyewe ũcokerio deposit yaku kana landlord arenge deposit agũcokerie ĩrĩa ĩgũtigara na nĩkĩo njĩraga mũndũ specifically agreement inĩ yo yanyu mũkĩingĩra korwo na clause ya deposit na mũheane timelines angĩkorwo ndauma ũmũthĩ deposit yakwa kana balance ĩrĩa gũkwe gĩtigarĩte kũringana na ũrĩa tũgũkĩiguithania njagĩrĩire kũrĩhwo thutha wa thikũ 14 tondũ ũngĩmĩtiga open ũguo rĩ ũcoke wage gũbuata rĩ landlord no agĩtũre nayo haya na tarĩngĩ hau nĩ twagweta ũrĩa rĩu deposit igĩbatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo he indo tũtaga responsibilities cia aya marakomborithania nĩkĩ kana responsibilities cia gũtigĩrĩra atĩ when wakorwo ũkĩmarĩha mbeca ici cia o mweri nĩkĩ mabatiĩ gũkorwo magĩka rĩrĩ ũraikara handũ-inĩ hao nĩ gũkũringana kila kĩndũ gĩothe rĩ kĩra draw down kwĩ agreement waingĩra nyũmba ĩyo rĩ landlord agakwĩra rĩ maĩ rĩ marĩkoragwo throughout agreement ĩroka in form of written kana ona kwaria kana agreement no ikorwo ĩoro kana written na oral agreement rĩu mũngĩkahĩtania rĩ hau nĩ thĩna rĩ actually watho ũrĩa ugaga rĩ agreement iria ikoragwo iria ciagire gũkorwo specifically written nĩ cia mĩgũnda no ici ingĩ rĩ no mũkorwo na oral agreement na rĩu wena oral agreement wena kwandĩki wena kĩndũ gĩtagwo controlled tenancy mwaranagĩrio ũkamwĩra ndĩikaraga gũkũ ona to ũkorwo we kũrĩa wĩikaraga no nyũmba wathire ũkĩona ĩgĩgũkenia kila kĩndũ gĩgũkeni ũkĩingĩra no nĩ ũrĩhaga rent na wena proof either nĩ ũheagwo rĩthiti kana ũrĩhaga na M-Pesa nĩ kuonania nĩ wĩikaraga kũndũ kũu na nĩ ũagreeĩte rĩu hau wĩna kĩndũ gĩtagwo implied agreement na gũtirĩ hĩndĩ landlord angĩũka uge niĩ ndiakwĩrire wĩikare gũkũ atĩ tondũ tũtiandĩkanĩire na nĩ oyaga rent yaku koguo wĩ kũu maĩ akũhe okorwo takataka tinyuĩ mũrĩhaga ũrogoterwo gũkorwo kwĩ habitable yani gũkorwo gwĩ kũndũ kwega gwa gũikara nĩ andũ harĩ aingĩ tuge tu mathĩna marĩa makoragwo makĩonekana kaingĩ harĩ kũlease tuge mĩgũnda na kĩ ũgakora andũ nĩ mahĩtanirie tondũ aingĩ matiũĩ nĩkĩ mabatiĩ kũmenya rĩrĩ mangĩgakinya nĩ harĩa ha kũlease tarĩngĩ hena common terms iria onakorwo nĩ mũgũnda kana nĩ nyũmba iria tũtaga common terms harĩ leasing iria ũrĩa renda kũlease akũbatiĩ gũkorwo akĩmenya
Magekaingira hari the official agreement. The most basic term no nginya hakona parties. We na mugukomborithia iyo ndingiaga agreement ini oko ni lease no ageire gukona term ya lease rent kana mbeca irio ririhaga ni ciageire gukorwo ho ni kwageire gukorwo na kindu gitagwo dispute resolution na ni muhimu sana iyo tondu niyo imuteithagiriria riria mwagia na mathina rights ciaku weta mukombori na rights ciukaga na duties with duties comes responsibilities koguo oko ni wageire guikara guku wega he uria wagereire guika ni ciageire gukorwo ho na cia mukomborithia ona cio icio ni basic ndukariganirwo ni deposit na marihi haya hari gukomborithia na gukomborithania ni ukoraga ati he handu tugati mukombori ena wewe na hakika na privacy ya uria uraikara gwaku hini privacy iriku kani hakinyete hari utafati gukoro ugikira mihaka riri wakombora nyumba ya mundu the right to privacy ni right ya article 31 ya gatiba ya Kenya na ni yugaga information yaku ndiageire kuoyo unnecessarily no reu privacy yaku ri thiini wokombori ri ikinyete haria mukomborithia angienda guka thiini kurora ringi repairs kana uria nyumba iyo ihana no ona then no nginya akwire mbere ni ndirenda guka kurora yes wena privacy yaku no wona hindi iyo ni etikira ni ageire ni gwitikirio aingire nigetha arore ringi ona niwe urenda uthondekerwo kindu kana maundu ta mau another thing kungiko migendere yaku nira cukwo ri ukorwo we mundu tonekaga we muici kana ki thirikari ena rutha rwa guka kurora niki ku no riu ingigiuka yuke na kutonda ndungiuga ati you have the right to privacy matikoingira mekuingira haya na riu hau ni hari na hari how can hari ha colleagues tugeta migunda kana ki tuge haria mwandikanira ru mugunda uyu ni waku tuge na haya magikoragwo moka kurora kigina kaingi tuge mugunda hana atia nake mukomborithania uria kunete mugunda ucio ulizete nake akinyete limitation yake ni ha ni every time no ke kurora mugunda ucio kana every time no ke nyumba-ini yaku kana nake ena limitation mukomborithia wa mugunda ri agireire ona mwakomborithanio okorwa kuhe miaka 10 ri of course uraruta wira uria mwaiguithanirie niguo no okire thutha riu wa ihinda riu auge ndirenda gukuongerera leasehold yaku ni ndirenda kuoya mugunda wakwa no ni lease term ya ingiri no mugunda tita nyumba ati kwina kindu ngihitha ku mugunda we open uguo offense etwo ona ndageire kuingira atari na rutha rwaku na tariu uguo kurathi gukihanika andu gukorwo no mahamurithio mara no alisete handu gakora ha muga ni farafara ona utari kitiga biashara gaku handu akomborithete mugunda ucio wakorwo na rent yaku itari irathira ni muoka ni mweherio hau na riu mungika kinyanira hari mundu uria wakulizire migunda agakorwo ni ari uritu muno makiria hari andu aria marenda kuliz migunda niki mabati gukorwo makirora hari migunda no hii ni taito kana ni monagio taito kana guthiaga atia kindu giothe kigie mugunda either ni kuliz kana ni kugura kindu kia mbere ikasachi weka sachi ri uheagwo copy ya taito ugathie lands nayo ukerwo mugunda uyu ni wangania wona weka oguo ri ugetwara mugunda-ini ucio ukarora we mwenyewe ukona mugunda uyu ukona nima ni mugunda weho na niguo uyu na bado kuri ona indo ingi wekaga cia kuona ringi the historical ownership ya migunda iyo ona no uthie woe kiria mapu wa survey wona mugunda ucio na kiria neighboring kana ki no kiria andu mekaga ri matiekaga sachi uthiaga ugakora mundu to ni moyaine agakwira ndirakomborithia mugunda uyu agagukomborithia then mwathie lease-ini ri agreement-ini ri ni wagire gukona clause ya kuga mugunda ucio kana property yo ni free from any encumbrances gutire mundu wina ungi
wina claim ya mugunda ucio mugunda ucio nduri na cira igoti-ini mugunda ucio oguo waneo nduri na gathina ona kamwe nigetha kungigathie gukurehe thina ri ni ukahota guclaim no riu angikorwo ndwekire due diligence yaku we mwenyewe tugaga equity favors the indolent okorwo ndwekire ole wako wakiri he hindi tuge walizirwo mugunda hakinya hari tuge mwandikanire miaka 10 hari miaka 5 uria gukomborithitie akona undu ungi mwega angikana mugunda wake na riu agatuka ne gukanja agreement area ne kihoto kiriko we nakio hari uhoro wigi gukanja riri mutarikanirie miaka yaku 10 agreement ine yo ri ni hakoragwo termination notice termination notice yugaga atiriri nie ndeta mukomborithia ingiona nduratwarithania mugunda uyu wakwa uria ingienda ndina right ya gukuhe notice njoke nganje agreement iyo no ndungiukira wone ni ndagetha muno weciria ati nawe woka ri ni ukuhanda ogethe uguo uke unjire nyume once mwasaini agreement itwikaga binding na angikoingata no uthie igoti-ini either wira igoti ri enforce agreement iyo kana wira igoti rikurihe hathara iria wathie ni undu wa gukanjirwo agreement iyo yaku kana wire igoti rigirie mundu ucio guka mugunda-ini waku nginya riria term ya agreement igathira haha ku enforce agreement iyo ni gwikatia ku enforce ni kumirutithia wira mamirutithia wira ringi haya ogwe yaugite miaka 10 ri njitikirio njikare miaka yakwa 10 handu wakiri njigura wagweta hari agreement habati gukorwo na njira cia dispute resolution gatagati ka inywe murieri hena uria watho ugite hari resolution hi mufati gutwarana igoti-ini kana ni horo wegi mediation kaigena kaige riri gukanjukaniriro gatagati ka mukombori na mukomborithania which is the appropriate method ya gusolve gushani ici cieri alternative dispute resolution si watho-ini witu ungithoma article 159 ya katiba ni recognizete kiria andu mekaga ri agreement ini icio ri mwiranaga atiriri kungiumira undu gatagati gakwa nawe tukugeria kuiguithania nie nawe no tungiremwo ri no tuthie arbitration arbitration ne hena mundu riu arbitrator na arbitrator is a professional it's a private lawyer dikomweta lawyer no akoragwo ni mundu wina license kuma Institute of I think Chartered Arbitrators na ni mundu witikirikanite ona no muthie ku institute muheo arbitrator ni the chairman kana inywe muiguithanirie arbitrator wanyu andu aria aingi mekaga arbitration maugaga arbitration is cheaper gukira litigation no nie mawoni makwa ri ikoragwo cheaper in terms of timelines to ni mukuhota kuhiuhia dispute iyo tondu igoti-ini wathie ri wahota guteki a long time no riwe no arbitration ri ni muguthie na ihenya hari uhoro ukinyaga ugakora ati tenant mweyo ni a decide ati kurigana uria kwina garama ya iguru ya muture ru rent to gukorwo tukimedable na tuge mutirare na notice hihi uria komborete nyumba afati gukorwo agithie guthitanga kana haki yake koragwo iri hahandu hau ni horo uria tugukorwo tukiuria wakiri wona twacokereria kwa ihinda riri tukabatwe kamweke kanini ga gwikire no tugathi haraya amu ni turacokereria tuthie na mbere kwareria nderetino ya umuthi. In the heart of Nairobi city, this February, a divine convergence will take place at Nyayo National Stadium.
the churches of Kenya extend a heartfelt invitation to you as we welcome God's servant, Pastor Benny Hinn, renowned for signs, healing, and miracles. Take it! Take it! Join us at Nyayo National Stadium on the 24th and 25th of February 2024 from 3 p.m. daily. Come on, people! Witness the miraculous and be part of a spiritual encounter that will transform your life. I want all of you in Kenya to be there at the crusade. This powerful meeting has been made possible by the generous support of the churches of Kenya. For more information, call 0796 92 8052. See you there. Ore murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Nitwagicokereria ndereti-inĩ itũ ya muthenya wa ũmũthĩ tugire turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ihoto cia mũkombori na mũkomborithania nĩ ũrĩa magĩbatiĩ gũkorwo magĩikarania na hĩndĩ ĩrĩa ngũĩ yaumĩra gatagatĩ ka aya erĩ kĩwatho mabatiĩ gũkorwo magĩcokanĩrĩra atĩa. Na rĩu tuma haha wakiri tuma haha mũkombori nĩona atĩ kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ ũrĩhi wa thitima nĩ mũrahũthĩra thitima nene mũno makĩria tuge nĩ ũrĩhi wa maĩ rĩu agaikara thĩ akauga rĩu kwambia mweri tũkĩte mũgatũmĩrwo kanutithi mũkũrĩha double handũ ha 10,000 mũko mũkĩrĩha 1,000 tuge na mũtire harĩrĩria hihi ta arĩa makomborithĩtio mwĩna kĩhoto gĩa kugaca kana kũthitanga ũyũ mũkomborithĩtie. Mwĩna kĩhoto wa mbere rent increment yagĩrĩire ona gũko agreement inĩ na mostly yũkaga period iyo mũiguithanĩtie yathira tuge urenda guikara nyumba eno miaka 5 mwaka wa 5 yathira ri riu kuma hau no nyongerere rent no angikorwo lease cia migunda ri ni mukoragwo mwandikite o mwaka rent ri haicaga na 5% kana uria mukuiguithania tuke guku kwa nyumba especially residential mundu landlord agenda kuongerera rent ni agukuhe notice na tiauge ati rucio mukari ha 20 ni akuhe oko ni notice ya mweri ĩmwe akwire kuma mweri wa kanana kana kuma mwaka uyu ungi rent igakorwo mbeca ici na rent iyo notice iyo akuheri ni agiriire kuhe copy rent restriction tribunal ikorwo na copy yayo ya kuonania ati rent ni nyongerereku nyumba yo ni yake na ungikigua ni waremwo ni kuriha no uthame no fata ni ati ni akuhe notice kiria riu ha turarora ni procedure ni agwitikiria we ciria kana ni ukuhota kuriha kana ndukuhota kuriha no ndangiuka kwire kuma rucio mukariha 20 na murarihaga 10 kaingĩ na kaingĩ wakiri ni tukoraga ati ha kuri taru scenario ria tukugite mundu ni okira tuge ni ikarite tuge ta mieri 2 mugaikara mugikiranagiriria ndari arakuriha alafu tukosi umwe agokira agathama we ta mukomborithia ungiteithika ate gukinyira mbeca ici na tuge mundu ni athire leo ona athiete ario bururi-ini uyu aya rent restriction tribunal watho wa residential ugaidagwo ni rent restriction act niwe formete rent restriction tribunal na landlord kana tenant o wothe no athie ku atware mateta make naguo nayo oko ni
commercial duka mikawa na yakoragwo na landlord tenants hotel catering shops establishment he act iyo na nere tribunal yayo etagwo business premises rent tribunal neyo ni ndito muno gufutwo I mean koigatwo ni landlord tondu na akuhe eviction notice no nginya bado athie tribunal ahoe rutha rwa gukuigata na hau hokaga ni tondu tuge ringi wendagia nguo cia designer handu hau mundu wothe ni ahoe nie nemo uremwo ni kuriha oke undigire nduke ndimigure no na riu hau hena goodwill no tondu andu aria marakuwiri mariukaga oroha oro hau riu nikio hakoragwo he hinya muno landlord gukuigata handu ta hau no nginya athie tribunal-ini ahoe rutha rwa gukui handu wa gweta eviction hau riu ni ha gukuigata kuo ni hari na process ya gukuigata tugendera gukuigata handu ha process iyo eho angĩkorwo nĩ eviction angĩkorwo nĩ residential ndĩranĩdio gũkũhe notice notice peke yake na notice yathira rĩ ũkĩehere no okorwo nĩ commercial rĩ ona ngũhete eviction notice ĩyo no nginya thiĩ igoti-inĩ nĩgetha rĩtĩkĩre gũkũingata na igoti rĩu nĩ tribunal kaingĩ nĩ ũkoragwo tuge ta arĩa maliz mĩgũnda nĩ mwaremanwo na mũndũ kana nĩũrenda kũmũingata tuge nĩarakĩte infrastructure iria ci hau tuge na nĩaremetwo kũrĩha na neuma niehera wewe ta mukomborithania ulia umuhete kia kiu wena kioto ya kuoya infrastructure icio uge ni urariha nacio tondu ni agithire na ni aremwo kuriha ginya wake muingata ndari arakune ginya rent yake ya kurigana uria mwina agreement ya mugunda ri no ginya umwire nigetha agerie kuriha aremwo ri mugutwarana igoti-ini na riria igoti rikaheana order rihe aregwo ri riu no woe icio indo icio no okorwo ni residential ri landlord ena rutha rwa gwika kindu gitagwo distress ya rent ino nayo ikoragwo distress for rent act angĩkorwo ni defaultete ndurihite rent kwa ihinda rikirite tuge urihaga o mweri ni ukiritie mweri umwe landlord no athie kwi auctioneer ateguthi igoti-ini ethe licensed auctioneer oke amwire ndirenda o distress rent kwi mundu uyu ri tenant auctioneer ni eguka na hau ni hangi haria privacy yaku ikuinterview nayo auctioneer ni eguka gwaku arore indo iria wina cio andike inventory acoke athie na copy na agutigire copy akuhe thikũ 14 na thikũ icio 14 ni mugaru wa watho kuri we kuruta kindu o giothe nyumba-ini iyo wona ciathira icio 14 ri no riu icio ni ciaku cia gutuma wicirie kani ukuona bia kani ukuriha kandu kuri ciathira ri agoka akoya indo icio andikite list-ini iyo agathie nacio yadi yake agaikara nacio thikũ 7 ataciendetie uhetwo time ya gwiciria wona waremwo ni kuriha ri riu indo icio no ciendio auctioneer merihe macoke marihe landlord riu kũngĩgĩtigara kĩndũ ri no ũgĩikĩrio okay haya wakiri tariu hari migunda kuliz migunda aya aria makomborithagia no koragwo na haki tuge mugunda waku haria makoragwo na migunda ihakaine na kuria maikaraga kwa mici tuge ukane mundu mugunda kana ukamulizira handu agaka kindu ta kirafu gikambia kurehe inegene makiria ukaigwa andu iganire na undu ucio karengio kenda ehere hihi he watho ugete no agiriririe gukomborithia tuge hari kiria ureka hau gitiramukenia we ta mukomborithania ini mukiingira agreement-ini ri ni umwiraga ndirenda gwika uu na mugunda uyu wakwa ndirenda kurima ndirenda gwaka kirafu angikorwo ni atikirire urenda gwaka kirafu ri ndageire guka gucoka thutha provided kirafu kiu ni gifuatite watho wothe na nginya regulations cia nema igitira kinegenera andu acio angi na niowi ati wakaga kirafu hau ndageire gukwira tondu mwarikanire ndiroya mugunda uyu njake kirafu no ungikorwo waugite urenda kureithia nguku ucoke urehe kirafu giuke kumunegenera utuku
hau ena rutha rwa kuga ni wathie against terms ya lease itu na tondu ni wa breach ri reke tutaminate lease ino na niwe wi on the wrong na he angi magaga kulizanira migunda nundu wa uria ureka tugeta he angi matagenda migunda yao ilizirwo tuge ta kanitha undu tocio wewe na kihoto gya kurega wire mundu ndingi gukomborithia tondu ni kanitha uraka nundu ona no heane o reason yo yothe ndirenda gukomborithia mugunda uyu wakwa gũikara ũũ tigona nĩ ta rĩu ndĩraiguire thirikari ĩkiuga yahota kwambia kuoya idolande no ndaiguire asa by the way no rĩu we wĩna rũtha rwa kuga mũgũnda ũyũ nĩ waku tugaga atĩrĩrĩ tene twaugaga ati mũgũnda ũkoragwo ũnĩtwo nĩ thirikari no tha ici rĩ mũgũnda ũkoragwo ũnĩtwo nĩ with the people ithuĩ rĩu mũgũnda wothe wĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ witũ no rĩu rĩ we rĩ wĩna gacunjĩ gaku karĩa wĩna taito yako na taito ĩyo rĩ ĩrakuonania we nĩwe mwene mũgũnda ũcio as against any other person thĩinĩ wa thĩ koguo mũgũnda ũcio rĩ as long as ndũrahanda indo njũru indo cingĩthũkia rĩera indo cingĩthũkia mũgũnda wĩ waku no decide ũrĩa ũkwenda gwĩka naguo wagwata nĩ kũgetete kĩndũ gĩtagwo nema kana tuge harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kana ũhoro wa environment hihi arĩa makoragwo magĩaka nyũmba cia gũkomborithia tuge ta kũrora harĩ sewage kũndũ ũrĩa marate tuge gĩko kĩao hihi akoya marakomborithania mena responsibility ĩrĩkũ kana watho ĩgathĩkĩte mĩtaratara ĩrĩkũ gũtigĩra atĩ nyũmba ici marakomborithia matinakorwo interfere na environment hĩndĩ ĩrĩa mũraka rĩ ona ndiũkaga wanona rĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo tuge nĩ counties nĩ kũrĩ physical planners na nĩ kũrĩ andũ mekaga environmental impact assessment kũngĩonekana atĩ nyũmba ĩyo ĩ hau either nĩ gũthũkia marĩa matũrigicĩirie kana gũkorwo kwayo hau nĩ thĩna kwĩ marĩa matũrigicĩirie ndwagĩrĩire kũheo marũa ma gwaka haya na bado no fati gukorwo na wĩigĩrĩrĩki harĩ rĩu arĩa maraikara kũu thĩinĩ gukorwo kĩma provider kũrĩa mangĩte gĩko kana ũrĩa ku make sure ona matinakorwo magĩthũkangia rĩera rĩa kũu kĩndũ kĩrĩa landlords aingĩ mekaga na no wega makoragwo na agreement na management companies ingĩ icio nĩcio cokaga kũrogota gĩko we rĩu wĩra waku nĩ kũruta gĩko nja na rĩngĩ kũrĩhĩra no wĩrwo ũrĩrĩhaga service charge rĩngĩ ya 500 ya 1000 no nginya gũkorwo na andũ mareheria gĩko kĩu ĩyo nĩ responsibility ya landlord ndũgakorwo ta andũ angĩ ndaiguire agĩthurai maingĩraga na gĩko bathi-inĩ ndio kametiga wakinya taũ na rĩu tuge harĩ ũkombori na gũgĩkomborithania hihi hena specific laws iria ciugaga harĩ damages na menya he damages ciukaga onawe ũterĩgĩrĩire tuge ta rĩu nĩ ũkomborithĩtio tuge kana ni 1 bedroom na kana bed sitter na gũkorwo gũkĩhĩa tuge nyũmba yaku nĩyo yatuthũra mwaki ũcio kana gas thĩyo nĩ damage ĩrĩa onawe ũterĩgĩrĩire handũ ũngĩambia kuga atĩ arenge deposit kĩ na kĩ nĩ harĩ ũrĩa watho ugĩte harĩ damages ici itũngagio arĩa makomborithanagia generally ũrĩa kũhanĩkaga rĩ we ũngĩaka nyũmba ya gũkomborithia rĩ nĩ ũmĩoyagĩra insurance na insurance yagĩrĩire gũcover damages ta icio to ta rĩu nyũmba yaku ĩngĩhĩa rĩ na niĩ ndĩ mũikari rĩ indo ciakwa ciahĩra o hau ngũrĩhwo no na twathiĩ hathara ithuĩ koguo nyũmba ĩyo rĩ nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩna insurance ĩrĩa ĩrakĩta for the building na andũ arĩa maraikara kũu so in the how hathara thiaga kwe insurance ni ore rent yaku rĩ okora rĩ ha 20 rĩ to ko 500 he nyũmba ĩyo marĩhaga premium ya insurance nigetha kĩndũ ta kĩu kĩngĩhanĩka rĩ ũgakĩrũgamĩrĩrwo nĩ insurance haya tucoke harĩa ha privacy ya arĩa magĩkomborithĩtie kana arĩa makomborithĩtio gũikara harĩ nyũmba ici tabe ha nyũmba ingĩ wakiri tuiguga andũ magĩciĩta Airbnbs kana nyũmba iria andũ magĩkomborithagia na no nyũmba andũ makoragwo makiakĩte tiguo
Hare katiba ya bũrũri nĩ harĩ some special rules ya kũgada nyũmba ici cia Airbnbs kana o makombora kana macioyaga ta nyũmba ici cia kawaida cia residential. Otoria tukugite ri right to privacy ho katiba-ini no ni kuri haria inginyihio yani thirikari nĩ raugire nyũmba icio ciothe ikorwo igĩkĩrwo CCTV thutha wa njũragano iria ikoretwo ikihanikira nyũmba-inĩ icio cia Airbnbs. Ndona hata twa interfere na privacy yoria woire nyũmba ĩyo. Thirikari rĩu hau ri ona niĩ okorwo nĩ yugĩte ũguo ndimenyete no nĩ njũĩ nĩ gũface kĩndũ gĩtagwo mother of all trials tondũ nĩ agĩire gũka na njĩra ingĩ cia ku enhance security iteku unnecessarily interfere na privacy ya andũ tondũ information iria no ĩti andũ othe akora ni akora marehitha kou na nĩ thirikari yagĩrĩire kũgirĩrĩria akora wona nyũmba icio ciekĩrwo CCTV itikuona ikari andũ aya nĩ mahũta nĩ matuĩka akora ningĩ akomorithania moke ningĩ tugiane nao gũkũ kũrĩa tũragianĩra no as at now I believe ni residential houses citekagwo ta residential houses and something very funny ni ati watho uria turatumira tha ici uria ngaidaga residential houses ni wa 1959 ona ni gwakire na apartments Kenya 1959 na watho ucio ugite atia ati andũ arĩa mangĩthie igoti rĩu rĩtagwo rent restriction tribunal nĩ arĩa marĩhaga rent ya 2,500 Thaicio na gũtirĩ nyũmba ya 2,000 na gũtirĩ nona no kwĩna bill na nĩ ahĩtũkire National Assembly ngwĩciria rĩu Senate no ndikĩrĩ sure ĩtagwo landlords and tenants bill ndirehoka nĩ kũrora maũndũ ta mau tondũ watho uthiaga ucenjetie o ũrĩa maũndũ mageni maroka noguo mawatho memokaga marore nigetha narĩ oneno ekĩripirwo ĩgĩkinyio narĩ 30 to rĩu wathiĩ tribunal na the funniest thing wathiĩ tribunal no ciguaga macira mau igakwira we tũgũkũhe judgment wona waga kũiganĩra rĩ ũthiĩ high court no ũgĩthiĩ the normal magistrate court angĩkorwo rent yaku ĩkĩrĩ igũrũ gũkĩra 2,500 na rĩu kĩrĩa magĩte kuma 90s watho wagĩte gũcenjio nĩkĩ tondũ nyũmba cia gũkomborithia tha ici nĩ irathi ciongererekete na gĩkĩro kĩnene tigũthiĩ mũgarũ na katiba kana watho wagire gũcenjio nĩkĩ rĩu hau wĩra wĩ mbunge to nĩyo yagĩire kũrora ona ĩmenye to ngwĩciria watho ũcio kĩbomwo rĩ warĩ wa kũgitĩra andũ arĩa rĩu marĩ thĩ mũno hĩndĩ ĩyo no tha ici gũtirĩ handũ ndĩreciria ũngĩona nyũmba ya mbeca ta ici na maugaga macira mau ma nyũmba magĩire gũthiĩ tribunal na tribunal ĩyo rĩ ndĩna jurisdiction ya kũigua cira wa mbeca nyingĩ gũkĩra 2,500 au nĩ hakoragwo na thĩna no ciguaga ona matarĩ na watho ũcio na he tugaga igoti rĩngĩkorwo rĩtarĩ na jurisdiction rĩagĩire kwĩyeheria no tribunal no iguaga na ĩkaheana judgment no thĩna tribunal nyingĩ ona ciaheana itikoragwo na mechanisms ya enforcement koguo mũndũ no nginya ũrĩthiĩ igoti rĩngĩ magistrate court ũrĩre rĩ adopt order ĩyo ya tribunal nigetha rĩu ũhote gwetha onoko nĩ auction ya kanaki na rĩu inyuĩ ta mawakiri nĩ kĩ mũngĩenda gĩkorwo gĩkĩ consider makĩria harĩ rĩu gũcenjia watho ũyũ wa 19s ciana kũu hayũka watho ũyũ mwerũ wa landlord tenants inyuĩ ta mawakiri nĩ kĩ specific laws cia kũguard aya landlord na tenants iria mũrona itifatiĩ gũkorwo igĩtigwo harĩ watho ũyũ mwerũ ũrĩa tuge ũgũkorwo ũkĩrekererio kũrĩ mũingĩ otoguo kugĩte nĩ ciũke specifically kwĩ nyũmba ta Airbnb to Airbnb no ĩkorwo nĩ nyũmba ũroya thikũ ithatũ no woe mĩeri ĩna no woe mĩeri ĩtandatũ nona ndĩagĩire gũkorwo purely residential na nĩ somehow commercial tondũ ona kũrĩa irĩ nĩ wakora rĩngĩ nĩ kũndũ kwĩna commercial setup koguo ko bunge no ĩrore rĩ ngwĩciria hau no ĩtũteithie na ĩkĩrepeal watho ũyũ ona no ĩrepeal in the sense yuge atĩ rent restrictions tribunal in a jurisdiction ya kuigua all the matters relating to
housing in residential areas. Yeherie kaundu gaka ka 2,500 nigetha no kode na rent yakwa ni 10,000 kana ni 100 ri ndiho na ona no ithie na mbere yuge ingigikinyia pecuniary jurisdiction ya magistrate court ri no igithie high court no ikiuge oguo haya ru mau ni tamendekithia manyu mawakiri hari ino mendekithia maku hari ino tuge watho uyu mweru uria ungikorwo ukirehwo wakiri hari ndereti ingi iria ikoretwo iri kuo tariu tuika ni last week kana ni week ino turi hari mukomborithia anyitirwo kamera-ini cia CCTV akionekana akiruma uria ugikomukomborithitie ki kumukirira hari riu twehere hari building kina ki hari gitio gatagati ka landlord na tuge tenant tuge riu na nitwani ati mutumia ucio ginya ni aranyitirwo ni araikirio thiini tuge ni hari ginya boundaries iria cikoragwo cirikuo gatagati ka landlord na tenant iria inyue eri mutabati gukorwo mugikira bere utanatuika tenant kana landlord we mundu na mundu wothe ri ni agire gutiritwo na dignity yake ona ngwiciri article 28 ya katiba niyo yugaga human dignity we na dignity yaku we ta mundu ona utakinyete ati uyu niwe ungomborithitie kana uyu ni mundu uci wakwa gutire mundu agire gukorwo agitumira ciugo iria citagirire kwi uri ungi na ni kuri mawatho riu icio ciukaga criminal sanctions ni criminal law tofauti wathie waruma mundu no agutware igoti-ini wa disturb peace hau no utwarwo igoti-ini no thitangwo in a criminal code haya na hari tushoke hari ha agreement kana kinaki hari tuge leasing ona kana gukombora tuge hari muno hari migunda ni habati tuge no muhetanie thutha-ini kana agreement yanyu ikorwo ti uria mwarikanire ni hari kindu gikoragwo na evidence ya agreement ino yanyu agreement ni document mwandikaga document na ningurire specifically watho ne ugite agreement cia migunda ciagire ukocie in writing koguo we na agreement yaku we mukomborithia rĩngĩ tugwite reso ugasaina na wakiria kauga ni akuonire na akiona ID cio rutite na signature ugikira koguo niwe nake mukomborithio agasaina agoka ringi na wakiri wake agekira he kanyamu getagwo certificate of attestation no gakoragwo o haria kianda gakuga ni da certify ni ndonire mundu uyu agisaina na ni da certify ni ndonire mundu uyu agisaina agreement iyo igakorwo binding na no mu register agreement iyo ministry ya lands either ada register ya documents kuna yamu yetagwo RDA register ya documents mumitware ku nigetha ona mungigathi igoti-ini ri nyamu iyo ona registrar no oke aruta igoti-ini auge agreement iyo ni mathire nayo na haha no as long as ni mwandikanire na signature ni yaku you are bound by that agreement na riu tuge hari police migunda tuge ni haria tungikinya tuge ni olizeire mugundo ucio ni ndirahuthira kinake ni hakinya handu tuge tumikira hari miaka 10 na ndakinya handu ni ndare muguthi na mbere gwikara mugunda-ini ucio tuge kana biacara iria ndirekaga hau na tuge agreement itu yari ta miaka 15 jete mundu itego involve ugomborithitie jete mundu oke athie na mbere no atigire ati ni arikia hari miaka ino ingi 5 hau ndena kihoto agreement ine ori no gukoragwo na clauses ya kuga ndwagirire gusabris mugundo ucio utari na authority ya ucio gukomborithitie gukomborithia no ukomborithie no oko mugite agreement ine ukona yori then no ginya umuhoe no assuming wakomborithia na doi acoke amenye thutha-ini umenye ucio ukomborithitie we bado ena right tondu nake ni mukombori na no agutreat we ta wari agent woria
wa gukomborithitie koguo riu we mahitia maku mahitia udonge muhanikira no agukore kana akore uria wa gukomborithitie if there is specific in the agreement. Taru hari migunda kana tuge hari aria makoragwo maki ritore ni rorora ria migunda ria muti ancestral lands kana migunda ria mutigirwo dikiria wakora amwe a family members ni ma decide mugunda uyu ni tuko lease matokete in an agreement tuge ni mugunda matigirwo wakora hena gushanio gatagateka rufa adoya gia member family ni mamenya mugunda wao ni walizetwo amwe makauga kuringana na uria mugunda uyu ndufati gukorwo kelizwo wari wa family ni mukoragwa na mashira ta mau murehagirwo na mu masolva gatero haha haki ya uria tondu ni wakomborithirio we na duo tuge duo ni an ancestral land hari haki yaku hau ni mukoragwa na mashira ta maya mekuo na matingiaga no ancestral land dreciria uramini mugunda wari wa baba no ni eherire yeah exactly gutire mundu we rutha rwa gukomborithia mugunda ucio we uguo uri no nginya mweke kindu whether letters of administration cia mugunda ucio iheo kuri either mami okorwa ariho kana ringi brother ciakwa jethe andu eri kana brother na sister moke matuike nio mararugamirira mugunda ucio wa baba no makirugamagirira ri marugamirire metereire ithuĩ tuone share itu hau nigetha share itu yoka ri o mundu agie na taito yake riu magikomborithia me administrators ri inyua yangi othe ri ni mwagire gukorwo muwe kana mukorwo mwe beneficiary ya kiria kirauma mugunda-ini ucio ha wakiri ndrona tutige twina ndagika temwe tu iria tigarite hari undu tutangetiga undu uragithie na mbere wa affordable housing how ritungenda kumenya how affordable how no gukorwo mukomborithania no gukorwo mukomborithi na ma hakiria tuna shithuwe tuge andu aria megukorwo makiamukira nyumba icio cia thirikari niguo tukirikirerie ndereti itu ya muthenya wa umuthi icio kwina guidelines iria ironania mundu uri okoya kuringana na uria thirikari ikauga no uyu ni wira omwe wa thirikari tondu ngithoma gatiba I think ni economic and social rights ni ukoragwo na right ya housing koguo gutiageire gukorwo na mundu uraikara nja na riu kuringana na uria thogora wa manyumba uthiete na iguru ri na ni wira wa thirikari gukuhe gwa guikara ri uyu ni affordable housing is a good idea yafuatwo yatwarwo wega nigetha o mukenya o wothe to uria uretwo ati ethi mukenya o wothe in Kenya na handu ha guikara tondu ni obligation ya thirikari kuringana na gatiba haya ni kuringa turahinga ndereti ya umuthi kiugo giaku kia mwisho wakiri kuri mwiroreri kana kuri mukombori kana mukomborithia handu haothe mari guku bũrũri-inĩ wa Kenya mukombori ndukanetikire kuingira nyumba utasainite agreement na agreement iyo umithome wega umirore umenye kiria gikuo na wathi uguo nduri hindi ugateceka no wathi wake niyo ni nyumba wa mwe kumiingira wahota ugekwo kindu ndiraigwa magita kitakuramba Thank you muno Biden hau ni hoto gukorwo tugirihira ndereti itu ya muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya muno makiria ni we gutikira guka haha twakorwo tukinyitana ndereti-ini na we uri hau mucii wakorwo ugitwirorera ririkana no uthie na mbere gukorwo ukinyitana na ithu kuri mwena wa Facebook ni @muthingi TV na mwena wa YouTube tukoragwo kuria @muthingi TV na muthenya ucio ungi wa kinya ni ngagikorwo ngithoma uria wakorirwo ugitwendikithiria au ni ngakorwo ngikinya ni njitikaga wa irimo wa Kimani na tafara itu ya Watho Kigeriini muthenya wa umuthi tukumitirihira hau.